Good, thank you muno ogethi na mbere na kwirorera Inooro TV. Ni twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji ta uria mandikitwo ni aria mamandikaga. Ngai atukinyiria magatheti macio mangi ni muthenya wa rucio. Tukirikio guo ni tukuria ntukorwo na ndereti na uyu ni umemerekia murihire na turari uhoro wa uigithia kundu kwega kuria ungeigithia kundu ngegia na uikaro kana ungekorwo na uturo waku gwa guika kundu kwega kundu gutari na mathina maingi. Nio twinao nio marugamirire umemerekia uyu. Arugamiriri a kambuni ya Farmwood Ventures Limited marigo ko studio matongoretio ni Martin Kamau na Wanjiko wa Kariuki nigetha tuigue indo njaga kuria citigareire na ndeciria kuria itigareire tikondo gukire na mwaraho. Martin Kamau geithe karucine na karibu sana. Asante sana. Ni ngara na ndaka ni gukorerera tutiriganite ndirambite guthii hanini nigetha tugikorwo tugikinyira customer aitu akuria diaspora niguo ari kuria mwena wa UAE na turagia na kahinda kega ari koguo muthenya wa umuthi ni tukenete muno ni gukorwo na kanya kangi ga guka kwa Inooro nigetha tugie kwaraniria na mwiroreri witu customers witu na aria angi mendaga kuigithia hamwe na ithuĩ Farmwood Ventures Limited na mundu ungi wendaga guikara haria ateithike ni tondu wa ciugo iria tuka kwaria na muthenya wa umuthi ndinagioka ndeika njukire no ria turutaga nake wira kuria wa Farmwood Ventures Limited and wake mutangatha ni Wanjiko wa Kariuki nigetha tuhote kurunga igiri ithatu muthenya wa umuthi. Wanjiko wa Kariuki we mwega riria Martin arari diaspora ri ni wokire ni ndokire na ngikena muno tondu nindakimurugamirire wega na muthenya ucio mugunda uria tokire kuruguria haha we are happy that muthi uyu mugunda ucio ni muthiru niguo thengi muno ucio ni horo mwega. Diaspora rakoria kuhana atia? Diaspora rakorire gwikwega coincidentally ndathire gukiura muthenya ucio ndari ku muci ucio gwetagwo Dubai na tugikorwo na kahinda kega ona kone kwaurire no ndamakire ni kuona uria bururi ucio maundu mararuta wira the system there ni rutaga wira na ngigia na kwiuria atongoria aitu to ni mathia muno kuuri niki kigiragia moke ma implement maundu maria marona na ku mamarehe guku gwitu ni bururi wi farafara ndukuona thigari kana kanjuma kuharas system ni iraruta wira andu ni mathika mawatho ma farafara andu ngiona ona dumping koguo ngiona mucie mwega muno nona kwage mafuriko mau magire maundu mao ni macokire nomo thutha wa kahinda gatari se na matire drainage system riu koguo ngicoka ngiona marirayaga na mbura yao ya kwithondekera riu ino yaurire ino iraura guku gwitu no riu ngikiona hena maundu maigana ona tungithoma nao ni bururi wi mbere muno no ngugiciria no tugika chap Ngai ni gutuma tongore itu mathie ku to ni mathia andu hamaigithie ku tuigithie guku gwitu nigetha tuthondeke Kenya. Thengi muno kiu gitigutarwo ndagika ĩmwe iyo ni gutarwo yuma yakwa ndukimenya na kuja gukihana atia. Wanjiko hindi ria wokire ri ni ndaguterefire uru Asha wadwarithirie wega muno na ni ndakenire na ngumo ni githiete wega riu ri mwahindi oni twendirie wo muthi ni uriku wo muthi twina project Jero ireto Zawadi Garden ekuria mwena wa Matu kuma Thika guthie Matu is around 30 minutes na uguo waugo kiambiriria kana kwina mafuriko ngwira mwiroreri wa Inooro muthi ku gutire na mafuriko no undu uria twikaga ta Farmwood Ventures Limited wahura na beyo ito ya thimu na namba ito ya thimu ni 0704 000 333 hena andu me office na nimego guthikiriria na nimekwerethera mo tondu nitugitwaranaga mwena ucio wa Matu na thiku ici tuthiaga every day kuma muthenya wa Monday nginya Saturday na project hiyo daigai Matu ando hetagwo Kivandini Masinga bypass is just 100 meters kumarami koguo kumarami mugunda no mugunda umwe arafu ri mugunda ucio witu twaturagite na size ya 50 by 100 that's an eighth of an acre na mugunda munene tondu ni ukuhota gwaka na gwika maundu maria mangi mundu angihota ni kuo kuria kurona ni TV ni na trade na thogoro wa ngiro trade na thogoro wa ngiri magana meri ma 95 that is 295,000
na bei iyo ithuĩ tũkĩgwetaga inclusive of title transfer fee. Ngiri magana merĩ ma mĩrongo kenda na ithano, size ya plot ni 50 by 100, na ĩrĩ kũrĩa matu nĩ ndagĩka 30 umĩte Thĩka, na ndaneana ngiri magana merĩ ma 95 ndirĩ mbeca ingĩ ngacoka gwĩtio. Waneana ngiri magana merĩ ma 95 no ID ũkarehe na KRA pin na passport tuwikire transfer. Bei iyo ndauga ni inclusive of title transfer fee. Neguo niki kiudona mbica-inĩ video-inĩ iyo kiarĩte mĩra-inĩ kiandĩtwo tarĩ kĩrĩa kũu kwĩna mbembe, kwĩna mboco na kwĩna nyamũ ici ciĩtagwo nzũ na gĩikamba, nĩcio njũgũ cia Gĩkũyũ. Nĩcio cirakũra thaa ici nĩ ikũrĩte wega mũno. Mwĩroreri angĩhũra thimũ iyo 0704 000 333 nĩ egũkorwo wa gũtwarwo eyonere. Ingĩkorwo ndĩ na ngiri magana merĩ ma 95 Wanjikũ wa Kariuki, nĩ cigana iria nini ũngĩnjoera ici ingĩnjethage o kahora? Ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited nĩ tũrĩragĩra customer aitũ na nĩ tũmatirithagia wega. Ũtarĩ na mbeca icio ciothe 295,000 twendaga okay at least na a deposit of 100,000 and then balance hiyo gĩtuga kũtwarithia kahora. Tũheanaga up to 6 months ya kũrĩha. Koguo wĩna deposit ya ngiri 100 ndũgacoke thutha ũka twaranĩrie na nĩ ũgũtuĩka wa ku-own property. Nĩguo thengio. He kĩũria nyendete kũmũria mũno rĩrĩa muoka andũ a mĩgũnda. Kwĩna maisha gũkũ Zawadi Garden gũkũ Matu, kana nĩ thiĩ ngorwo nĩ ngwambia ndeika nyingatanage na kĩrĩa nĩ ngũkora andũ kwĩna live tondũ wa mbere ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited ũrĩa twĩkaga tuthiaga tukoya mũgũnda ũrĩa ithuĩ binafsi tũngĩhota gũikara handũ hau. Koguo tũtiragũtwara kũndũ ũtangĩhota gũikara kana kũndũ ũtangĩhota ku access. Wa mbere tondũ kwĩna bara no igwa ndakwĩra rami ĩ hau is 100 meters kuma rami na thitima ĩkuo na maĩ mekuo na kwĩna ikari already. Koguo ũrathi gũkora mũgũnda wĩna aikari. Actually ona mũgũnda ũyũ tũrendia there is a neighbor there. Mũndũ wakĩte nyũmba njega. Nĩgetha thiĩ kũrĩ Martin Kamau Tambe ũnjokerie gĩkĩ Wanjikũ. Mũgũnda ũyũ nĩgetha ũngĩakinya gwĩtwo Zawadi Garden, ndeciria inyuĩ mũkĩoya andũ etagwo ũguo. Mwawĩta Zawadi Garden nĩkĩ karĩ kĩ mwawĩkĩire? Tutiwĩkĩire ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ Women's Day nĩ roka, Mother's Day nĩ roka very soon. Koguo tũrawĩta Zawadi nĩ ũndũ as a son or a husband ndĩrenda o mũndũ ahũre namba ĩyo ya 0704 000 333 ũke wĩigithie ũgũrĩre your mom a plot. Nĩkĩo tũramĩta Zawadi. Gift a lady a plot with Farmhold Ventures Limited na nĩ namba ĩyo 0704 000 333 no tuĩke wa gũkenia one of the mothers this Mother's Day. Reke tũthi kwa Martin Kamau ndĩona ta wĩ nondũ ũngĩenda kuongerera no kĩongagĩrĩra kana kwĩmba imbio ũrĩa Wanjikũ wa Kariuki atwĩra rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ngũre indo na Farmhold Ventures Limited njage kũgũra na arĩa angĩ? Nĩguo ũndũ ũrĩa interesting na mũgũnda ũyũ waigua tũrawĩta Zawadi. Project ito ya mbere twendetie hau just one parcel ukinye hau na twawendetie na kindu 90 twanjirie kindu tukiambiriria project iyo. Koguo no wone turendia 295 koguo no wone ni habatirite price tondu riu ni twathie ria makigurite mbere ya 2744 mone mũgũnda mweru the new project na nĩ kuga Matu nĩ rakũra. Kwĩ nĩ njũĩ andũ nĩ moranagia mageciria Matu kũrendio ũguo tondũ gũtikũrĩte kana gũtihana no nĩ kũndũ gũkũrĩte wega na njĩra nene. Koguo ũngĩũka kũu gwitũ gwa Farmhold Ventures Limited wa mbere tũkoragwo tũkwĩrĩire atĩ tũgũkwenderia kĩndũ gitũ na tũgũgũtwara mũthenya uthie wikinye ukinyithie magoro maku kou na tondu guo Mother's Day ni ukite wenda tuthie na muciari kundu kuria egwatire kanyamu undu ucio ngi nona mugundu ucio githiururukia bica uguo gutiri handu rona mai
mugunda ucio thaici nĩ kũru mũno na pole by the way nĩ ũndũ wa Kenya arĩa maragerera kahinda karitũ nĩ tũrĩ nginya na customers maruzĩte andũ ao makuĩtwo nĩ maĩ na koguo wa mbere nĩ ndiganĩirwo nĩ kwambĩrĩria na kũheana pole citũ na nĩ ndĩramenya Ngai no egũkĩmũteithia nĩgetha come out stronger na Ngai no ekũmũhe gacĩra karĩ ũrĩro koguo twĩ kũrĩa mwena wa Matu ũhoro wĩgiĩ floods ndũngĩthiĩ ũkore mũgũnda ũcio witũ maĩ maragerera kũu gatagatĩ ũrĩa andũ magĩthamagio nĩ maĩ na koguo kahinda karĩa kega bado still nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo na memes cirathiĩ na mbere atĩ andũ a mĩgũnda meko kama taratangatha ũhoro wa Broti Farmhood Ventures twĩ gũkũ nĩgetha tũkwĩre ona gũkiuraga nĩ tũgũtwara Matu mũthenya wa rũciũ mũthenya ũcio ũngĩ mũthenya wa Saturday nĩgetha wone project ũrĩa hana in fact ona thirikari nĩ ĩraikiria rĩtana mohoro-inĩ ma hwaĩ kambuni cia mĩgũnda ciĩyumĩrie nĩgetha kũnyitĩrĩra andũ aya mahutĩtio nĩ mwaraho kũrĩa mangĩthamĩrio kũndũ gũtarĩ na mathĩna ma kwaraha no nĩ ngwenda Kamau ũtwĩre kĩrĩa kĩngĩtũma tũke kũrĩ inyuĩ na twagũthiĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ why Farmhold Ventures Limited yes nĩ wega bwana Kamau nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu why Farmhold ithuĩ wa mbere nĩ ngwĩra mũthingi witũ wa Farmhold Ventures Limited mũthingi witũ ũrĩa twakĩtwo igũrũ rĩaguo ithuĩ tũrĩ andũ tumĩte family-inĩ cina mabataro ma mĩgũnda na rĩu kuma hau tũkĩona need ĩrĩa ĩkoretwo ho na wa Kenya na tũkĩoya kamweke kau gakuga ona ithuĩ nĩ tũgũtuĩka agent ya gũteithĩrĩria andũ a Kenya arĩa mahana ta ithuĩ arĩa mataimĩte family cina igweta na indo mũno megwatĩre kanyamũ koguo Farmhold Ventures Limited twokire kanya-inĩ kau nĩgetha tũkũhotithie we ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ we wĩciragia kwĩgĩra mũgũnda nĩ ũndũ mũnene mũno we wĩciragia ũngĩthiĩ kũ-invest nĩ gũtunywo ũngĩtunywo twokire twĩta Farmhold Ventures Limited nĩgetha woka Farmhold ũkegĩra kanyamũ gaku wa mbere ona tugaga mũno ti Broti twendagia tũkwendagĩria we sell you future tondu representaga future na tugakwenderia nginya inheritance tondu ninge tugakwenderia investment indo icio ciothe tuta Farmhold Ventures Limited woka twakunengereria uguo wa mbere ukamenya we moko-ini mega na nikio tukire umuthi hatire mundu ungi ukoragwo na hau thutha ithuĩ nĩ ithuĩ tutongoragia Farmhold Ventures Limited na nĩ ithuĩ twitwaraga mũgũnda na tuga confirm maundu maria mothe turoka kurehera mwiroreri witũ nĩ mabiũ na nikio tugaga Farmhold nĩ muciĩ nĩguo thengio mũno na 07 0704 000 333 haya nĩ twarĩkia na Zawadi Garden kũrĩa Matu itakĩũĩ kana citigarĩte cia cigana by the way ucio mũgũnda nĩ mwerũ mũgũnda ucio arĩa mekora ũmũthĩ nĩo megũkorwo me client a mbere tũtiwendetie tũrarĩkirie gwĩkĩra beacon mande ũmũthĩ nĩ gatatũ rĩu koguo mathiĩ megũkorwo marĩ andũ a mbere gwĩcagũrĩra mũgũnda ucio nĩ mwerũ biũ na mũbangĩte atĩa wothe nĩ residential kana kwĩna nginya commercial mũgũnda ucio nĩ residential no hena broti ithatũ ciĩ bara-inĩ cingĩkorwo ci commercial nĩguo yes. Na Wanjikũ wa njĩra nĩ 295 yes size nĩ 50 by 100 that's an eighth of an acre thegio tuthiĩ project ĩngĩ yes the project ĩngĩ twĩ kũrĩa mwena wa Makutano Makutano twĩna mũgũnda tũreta Pendocourt Pendocourt nĩ phase 2 tondũ nĩ mũgũnda tũrendagia ũrathira mwena ũyũ tũrongererwo tũkĩongererwo nĩ mwene ga portion kĩ hau tũrakongera tũratinangia Broti ona ho tũrairiga rĩu ũngĩũka kũrĩa mwena wa Makutano tũraugĩte nakuo Makutano kwĩ andũ maraugaga gũtirathiĩka na mauga gũtirathiĩka tũrenda kũmahe challenge ĩno tũthiĩ gwa Farmhold Ventures Limited ũnjire kandũ gũkinya mũgũnda thĩinĩ na to gũkinya ũnjire kana nĩ ũkuona kĩguo na to kĩguo uthi urore kana hihi nĩ maĩ tũkeniarithĩtie nĩ andũ nĩ maigagia bombo tũtire maĩ tũhũrĩte na generator mũgũnda witũ nĩ mwega biũ na mĩgũnda itũ ya kũrĩa mwena wa Makutano na Matu nĩ pure red soil ũguo nĩ kuga mũgũnda ũcio nĩ ũgũsupport okorwo nĩ kũrĩma ũrenda kũrĩma kana immediate settlement na nĩkĩo tugaga woka kũrĩa tuga nĩ mũciĩ nĩ kuga woka nĩ ũgũkora andũ me kũu mũraikarania nao ũguo ũngĩũka mwena ũrĩa wa Makutano nĩ ũgũkora project hiyo turaiga Pendo phase 2 ukore twendagia na 650 na protio ni ya 50 by 100 na ni less than a kilometer kuma Tamak kuma fareno ya Embu guthie fareno ya kuma haha junction ikoragwo haha fara ya guthie Nyeri na Embu junction hiyo igira nayo
wathie nayo guthie nayo 1.5 kilometers ucoke wingire 800 meters from tarmac ukorere mugunda ucio for just 650 uke kundu kwina urugari wa mbere uke undu wa keri nduguikara ugithikagiriria kana hena kiguo kiroka tondu we nduri kuria thi we handu iguru na undu ucio ungi wa keri accessibility tondu tuga accessibility ya kuma mugunda ugithie haria urathie it is very important tondu mundu tukuni ekoraga na kaundu na ni urabatara kuma hau gikorwo tari na ngari tondu ithuĩ twendagiria customer a githemba giothe customer wina mbeca no ngindari ati na mbeca tu athii aka ekomba gukorwo agithie maguru kana akihuthira motorbike koguo turoraga accessibility ati ni ukuhota kuingira hau either wina ngari kana wina maguru kana ukuhuthira motorbike. Good. Ni nyendete muno gucaira andu aya akwa kana andu aya itu tondu aya maratwirorera ni andu itu he mundu waigua ni enda Pendo Court makutano kwa Red Soil ndona tari kindu ta kilomita ta 2 kuma junction no ndari na 650,000 ena ta nuthu ya ici kana nini gukira ici ukumwira atia Kamau? Ni twiraga mundu wina 100,000 200,000 300,000 500,000 650 andu aya othe mekuo tukwiraga hura thimu yo twakuhea 0704 000 333 nigetha waranirie no cio ukorwo thimu-ini umwira nie ndina deposit ino ya 300,000 balance ukuhe mieri 100 nituki encourage customer itu marihe na mieri 6 nigetha mundu akihota kunengererio title deed yake akegwatira plot yake ungihura thimu yo ni ukumweretha ici nicio mbeca iria ndina cio na nitugiaga na program ya kuriha ya mundu tumitaga tailor made tondu ni kuri andu ringi ahinyiririku mugagibanga uria ekugwatira kanyamu na ki uria wina cio rinde ukigwa ati irarehwo igana akiuge to ni ndirakira 650 Kenya bende he igana koguo tuma accommodate othe uria wina nyingi wina cash agoka uria wina cia installment agoka tukagia na kwaraniria. Good. Wajuko ndeciria ona uthiete ona nginya guku makutano Pendo Court githitiguo wathie rira wayari kuo no nire kwena rucio kwena future ya mundu ungienda guthama kuria ikaraga oke guku na family yake kwena uikaro wa guku he mutumio hana atia we wonire atia konewe? Korwo nie ni nyonete kundu kuu ni kwega tondu ona ithu enyewe personally twina migunda kuu tureka a few of the things ta uria Martin auga kwina urugari koguo uhoro wa urimi ta wa nguku uguo ni uragirira muno na already tugikwira ni kundu kungikarika ni tondu already kwina andu makite maraikara kundu kuu koguo ndirathi gukora ati ni weru ni kundu kwina neighbor immediate neighbor kwina mai na kwina thitima koguo rathi gukora neighbor oko ni kiuria kana ki wina mundu ungiuria koguo na ngia kadigo theneka aca okay haya ndio mukuga ati nywere ore ajia mundu agithama mundu agetha wikaro mweru afatie kwiharirika kana gwibanga ati for example tueteru he murikara uko Nairobi no ne komunogetie nyarona riu nie Nairobi no guikaire nie kethie guko Pendo Court na kethie makutano no jukaga wira Nairobi mundu cio ungimutara atia? Ni mundu ucio no wega ni ndo akiuria kiu mundu ucio reuria atiriri ingiambia atia eke tuge thabari nene yanjagirira na ikinya rimwe no ndurio koragwo i muritu umuturire-ini ni kwa ikinya riu ria mbere na nikio tumwiraga ikinya ria mbere ni urenda guthama ni twakwira twina project makutano hura thimu yo twakuhe undu ucio ungi wa keri rumaniriria nwariha urenda gwaka ambia gwaka tondu reke ngwire Nairobi tuga uhoro wacio mundu ni agukora na igue biu gutiramwagirira na ni araigua athi handu hahoreru na riu ri na no wega uthie hindi no ina kahinya kanini ndugathie kuria hindi ria ati no uteithirio thie hindi no nigetha ona no ukumaka muno he customer umwe njui wathire mwena uria wa Matu agithie Matu hau akioya kaya ka mbere akioya keri ni murata wakwa muthuri ucio aigite ungikora kiria aigite hau ka wash na
ya dinene na ki hau na mbiririe na kea kamwe na thamire mwena wa Umoja na agioka kumaka uhoro uria ringi andu maragirio makaigua tari turugano ri kuo na niku athire guteithikira gukira uria nganganaga mwena wa Umoja tondu riu ukoraga maundu ma cost of living kuria no yethe kidogo tita guku Nairobi kuo mundu urenda gwiciria uhoro wa kuthama this is the right time tari uguo kuhana tondu turauga atiri onoko mbura ino ni gukia ri tamaga no kuriura ringi no yage kura kiwango kiigano no ikaura ringi koguo thaici wina kamweke ga ku decide ona gutake opportunity no uge by the way ona ndiranogetio ni area no uke mwena wa Makutano wajiririe maisha kuu no make muno maisha maku magicenjia koguo just take a step of faith hura na mbeo itu ya 0704 000 na uge deu ni gwambiriria neguo thengio Wanjikuru ne tukiriganirie na murigani uritha uri undu ngiongerera mĩario ya Kamau he undu ingiongerera ta riu hena shosho wokire kundu kuu Makutano akioya cia inya no korwo nduri na mbeca ciothe cia gwaka na nikio turakwira waiga deposit ithu tuhea mundu kia kiu no wirigire no wambie gwaka a temporary structure irio ngeikara ugiakaga nyumba yaku njega o kirehaga kahora koguo ndugakorwo na pressure ati ukuruta ku mbeca ciothe cia gwaka hau koguo no wike kaundu kau o kahora o ukirihaga because twina a few customers aria twikite na uguo na niturona it's favorable to medium kiria customers ona hari mundu muthuri mawajiri atiriri nona nyumba ici ciakitwo tauni cia gorofa gathi nginya gorofa 30 no yajirie na higa rimwe neguo yes ni muthingi wenjirwo higa rimwe tu ni rio riagirirwo na wekire higa rimwe ri wauma hau ni waima no wauma hau ugathi hau hangi ko muragetigire ati gwaka ndagetigire ni ambiririe na kugura riu ni kinya ria mbere ni aite muthanga ni aite mahiga riu ni aigirire ihiga na igirira ni uguo ni athonga hau ni ndi kuria gai arathimaga mundu na to nginya miako-ini nona wanjiriria project yo yothe tamaga Ngai ni henaga resources ndiru na nginya ciana mundu ukarigo unu urathomithirie ciana ici na ciarikia guthoma kamuberethi gakahingwo karigwo kwa thie nikio nyonaga atiriri ithuĩ turi andu ni ithuĩ twirimitaga tariu araigua tukimwira 295,000 cia matu akaigua cie nyingi no akarigwo atiriri agetekio Ngai ucio igana riu yana rio kiauge ndoka kwambiriria ekumaka muno akirikia ningwira he customer wokire kuona akiona mugunda akihurira murata we akimwira nyuma gwa farm hold ndona gwe kwega na ndirona ungiuka haha turiganie ri ti horu arihiro deposit ni murata ucio wake wa diaspora koguo maundu mangi ni ithuĩ twihingagiriria nginya irathimo na kwaga gucia undu mwega taru he mundu urona nona kindu kiu no kiagirire my sister nena mbia handu ha kumuthukia ngoro kumwira we wathie gutembia ko tangimwe encourage umwire atiriri do invest na farm hold na ndona mena project njega koguo tweherie mathangania good ngona ta tutigetie Malindi okuga tano ere Malindi Wanjiku ni jerega Malindi like 2 weeks ago na thaici ni kurite wega turatwarite andu kuu project irari 30 minutes drive kuma Malindi town na project iyo iramini is just 100 meters kuma Rami turari na mugunda turatinetie a quarter ni 100 by 100 turendagia ngirigana rimwe ria 50 na riu twina phase 2 ya mugunda ucio bado turendia the same amount ngirigana rimwe ria 50 na no kuhura na beyo 0704 000 na ni ukuretherwo makiria kuhusu Malindi na twina site visit mweri uyu wa May that is next week on Saturday twina site visit ya guthie kundu kuu na ofisi cito umundu ngenda gutucerera ci haria Ruiru opposite Fegia Cooperative building etagwo Doctors Plaza tukoragwo second floor na twina ofisi Githeka building etagwo Maisha Heights opposite Pizza Inn to third floor na jokere na beyo ni 0704 000 wahura ni kweretherwo makiria. Good. Martin Kamau. Yes. Kuga mwina site visit ni kuga ate? Kuga twina site visit ni kuga ikinya riria tuga ria kuoya uroya ria mbere ni guka kwamba kumenya hau urererwo ni ha iyo ni yetagwo site visit
koguo tugikwira atiri ukatugutware site visit ni site nawe ugicere kundu kuriko koguo tugithie mwena ucio wa Malindi iyo site visit nigetha wambe wone wa mbere weherie nganja he mbica ĩrĩa ũkoragwo nayo ya Malindi tarĩu ona ũrĩa ndagweta ũhoro wa nakũu Dubai na andũ he mbica ĩrĩa andũ makoragwo nayo no wathiĩ ũgakora reality na meciria ũrĩa reciragia nĩ indo igĩrĩ tofauti so tukiuga atĩ nĩ tũrathiĩ Malindi kwĩ andũ meciragia Malindi nĩ nakũ werwo nĩ barabara-inĩ ĩno ya Lamu Malindi highway that's a big highway na mũgũnda ũcio waigua wĩ mita 100 kuma tarmac nĩ kuga nĩ mũgũnda ũngĩaka nyũmba ya retirement nĩ mũgũnda ũngĩaka mĩka nĩ ũĩ thikũ ici nĩ tweheririe kĩũndũ kĩrĩa tweciragia mĩkawa ĩkoragwo taũni na nĩkĩo he mũndũ ũngĩigua akĩmwĩra no ũthiĩ kũu wake Airbnb arigwo we ũratwĩra atĩa nowadays ũthiaga kũndũ na kũu thĩinĩ ũgakora kũu ona nĩkuo andũ mendire mũno tondũ wa mbere andũ nĩ makĩendete arenda eherere inegene na renda ningĩ aime kũrĩa imire acoka ningĩ o inegene-inĩ na nĩ mendaga kwĩhitha rĩu kũndũ kũrĩa rĩ ũngĩhota gwaka ngeta gwaka mũciĩ wa retirement kana Airbnb kana ũguo ngararaiga handũ ũngĩhitha kamuciĩ nĩ mwena ũrĩa Malindi nĩ kwega na niĩ njugaga atĩrĩrĩ ũkorwo ũyũ twaragia ũhoro wa bwana kama nĩ tũrabatara kwĩmenyerera mũno twĩ ta athuri nĩgetha rĩrĩ ũgakorwo na ka investment atĩ nĩ ũrĩkiraga ukauma Nairobi ukauga ndathiĩ kũrora indo ciakwa ikoragwo haha Malindi ũkakira kiro ukauga ndathiĩ kũrora indo ciakwa ikoragwo haha Matu wathiĩ ũguo wakira atengera makutano nĩ indo ci handũ harĩkũ ukira atĩ o wokĩra no haha haku no haha muciĩ ũngiumagara by the way kĩheo kĩrĩa ona ndĩreciria tũngĩhe ciana citũ aya mena opportunity nĩ gũtũma ciumagare cituĩke exposed cimenye hena maũndũ mangĩ mangĩka tofauti koguo mwena wa Malindi nĩ tũgatwara andũ mweri 17 koguo tũgathiĩ kũrĩa mweri 16 nĩ Friday nigetha tukorwo kuo mweri 17 on a Saturday tugutware mugunda wone mugunda ucio turauga a quarter 150 na njugaga atiriri kaba winyiteire ukira wikonotete neguo tondu kaba ugage ni ndinie ka quarter Malindi ukira ugage nduri kindu na hindi yo wari no hoti wa kugia kindu exactly wari na mbeca cia kugura ukiaga kugura kana ukiona ati ta kuraihu gutie kundu kuraihu ko indo gutire especially kundu guikaraga andu riu tungikiwa ni kuraihu na kwina andu atia koguo wa mbere ucio mwena wa Malindi ungihura thimu uge ni nani ni ngombuka site visit ni ukuhura thimu ya 0704000333 uge ni ngera tugathie na kama kuria mwena wa Malindi reke thie site visit ngone uria kundu kuu kuhana taito yo gahinda rigana atia kuma mundu arikia kuriha nginya kuneo taito twiraga mundu maximum period ni thikũ 30 no he hindi ingi ikuma mbere koguo always title igiuma mbere ni tutumaga message na tukahurira customer no tugaga maximum days cia kuma ni thikũ 30 that is after completion completion ni ihinda riria warikia kuriha goria tiriri Wanjiku ni muhiriga uriku umuguragira broti muno kana migunda muno kwa Farmhold Ventures Limited arumena thuri ni tabutubia go support mothers juge twina ciama nyingĩ cia atumia na atumia nĩ mara invest muno rita rĩrĩ out of 100% ingimahe 60%. Yani hari atumia mwisawa hari cia 10 iraga twiragwo ni atumia no rocio ina keha ngarana ni ni makare Farmhold atumia ni mangenagia muno tondu ni magioka muno to support ndiki kana ndu ndiroka ndeika na nikio ndirakiugire twayoka na Wanjiku nigetha riri boy shauri atige gutigwo thutha reke ona anake moke reke ona athuri moke no ndi kana ni ui tukimaja hanini ohoro ona tauni ino ndikurugama handu barai ngerorera mirawe ikihituka niguo ciahituka ngari 10 ngari ta ogwo ithathatũ ri niguo sina atumia na ndiramenya niki ni tugubatara gwika research iyo niki kiratuma no ni he no ndu umwe menyete okay atumia ni ega ni matwitikagia gukira mundurume ni ateka kahinda kanene muno ku process I think aga process taru ndamwira ni kivandini 295 no ahuthire mweri agikeuria agire kivandini 290 mutumia ahura thimu thaizi no wamukora nginya office
ukarigo ndiye kana ni turi thina no uria tu processaga information ringi ugekorera ni twikururia kidogo ni nyona rimwe tari riri na nda ingihitia njirwo nyonaga atumia ta makua maundu ma mucii no ritu gutukira tondu riu no igwo ni ndiroria ndiuma rethi bypass riu ri ndicoka mucii hwaini no mutumia eko niguo riu ni areciria horo wa ciana ciake ni areciria horo wa mucii ucio rucio ruitu no ni ndio kuria na mbuno ci bypass niguo ndiciragia ngeria cia floods na ni horo wa ma gwiciria ori ciana na family hakuhi muno nao na nikio koragirira ni meciragia nginya horo wa twana tu mbere na no nyere athuri mate challenge ino ona inyukai ekerita ri tukone ithu ingi ni kumuraruta mbeca atumia tondu ona bagiria murakuwa ri no igure ciaya no kwirutaniria na Ngai kuiga Ngai mbere na kwirutaniria kuruta wira na kio no mugagituhe gitio tondu no ithuĩ no ngingo ndere yakira mutwe ndere yakira riu ri mbei ici cianyu kama ure cia migunda ri niki muroraga nigetha muge ati Zawadi Garden kuria matu mukunyenderia 295 that is 50 by 100 kodogo gwetwa Pendo Court kuria Makutano kwa Red Soil mukwendia 650,000 na Malindi mukwendia 150 cokia kiu wajikona kiongerere undu niguo ni wega ni undu wa kiuria kiu kiria gitumaga tuhe price o mugunda wa mbere ni uria ku kurauma tondu ni ukoraga wathie Makutano ni kwina goro wathie mwena wa matu nguga na kuo tuga kumwe ni affordable kungigoga tuiga kwina bei iguru hanini na riu koguo nigetha twikire pricing iyo itwaranaga na uria tugurite kundu kuu koguo ithu tutikiraga uguo tugeciria atiriri reke tu maximize haha baidai tuoyaga kuringana na haria twagura mugunda ucio nigetha tukaheana price iyo na nigetha tugakwenderia price ya hindi iyo nigetha tukuhe value for your money nigetha twakunengere kindu kiu ukiuga ni kwendia in the near future ni ukona kiria twakuneira na nima tutia kuguthire koguo ungiuka kuwa Farmhood Ventures Limited ona tu ungiingira kuria social media tu Facebook Farmhood Ventures Limited Instagram na ne kutuikuria X niyo Twitter ni ukuona project iria ciothe tukoretwo tukiendia na nigetha wone nginya pricing yitu na no irathi yabatete kuringana uria andu maroka kana magatuma kundu kugucenjie koguo uka Farmhood Ventures Limited to ni muci na ni kurekereria turarekereria no ni kurekia turarekia koguo ungihura thimu eno ni ugukorwo kiaraniria na andu office iria itu 0704000333 na ni ngugite customers yuma kinyiro ni mahinda ma maritu Ngai amahe thayo ndina andu matwiroreire na ni uriganagiro ni kugeithia andu aitu tariu ndina twana twi hau twiroreire TV ndiona message ya Wambui ateraje koguo Wambui na kama mugeithike na mam na andu acio angi me kuria mucie kuria mwena wa Gatundu North na Gatukuyu ani wega ni tukenaga ni uria muratu support Ngai athie na mbere na kumurathima muno negwo wa mwico biyo kwenda kuga tondu ni twoka hewa jiku tutigocoka hari tutigocoka hari nie koguo tugatiriri tuthie Marindi mweri 16 next month na witikire tugutware thaisi kuhana uguo tuthie Matu muthenya wa Saturday tugutware wone Zawadi Gardens ire ya 295 tucoke tugutware haria Pendo Court mwena wa Makutano na ndakwira atiriri ni uri coka haha kana SMS wire Kamau garana waku ri ni atuteithirie tondu tugaga Farmhood Ventures Limited ni muci and we guide you to own. God bless. Wajiko kwa ndagika mwogo na nie nguga oguo tauga thabari ya baia na ikinya rimwe take that step tuhurire namba iyo ya thimu 0704 00033 kana tucerere ofisi-ini citu cia Farmhood Ventures Limited kuria Ruiru kana Thika uka muthenya o wothe uria we available twaranaga o muthenya wahura thimu iyo kwina andu meku ono muthi wenda gutwarwo ni gutwarwo na wenda gutukora ofisi-ini citu ntugukorwo kuo kuma mathaa macio mangi koguo tucerere umuthi and you will never regret. Thank you so much. Na nie ndina family yakwa ikuria Kiambu Kariuki na tuhitu itu twiri na ciari itu kuria Naivasha na Limuru na family yothe ya Farmhood Ventures Limited aria othe turutanaga wira nao ndamugeithia muno na
thengio muno ni ore mutunyitagirira na Ngai amurathime Nego magia na mahinda mega thengio muno arugamireria kambuni ya Farmhold Ventures Limited Martin Kamau odo mwana wa Jiko wa Kariuki wa muchofi ore he odo mugigwanira muri inyuere uge wa Farmhold Ventures Limited ni uriko yes niturega slogan gaitu kega niko tugaga Farmhold Ventures Limited guiding you to own. God bless you. God bless you. Asante sana. Nitako kuma. Ane mane thank you.